Ona bũrũri wa Amerika mũhumbĩte nguo ya gĩconoko ikamwĩta ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩhũnio nĩ ungumania bũrũri-inĩ wa Kenya na ikamũhiũrĩria rũcamio rwa kũmũima rũtha rwa gũkanatonya bũrũri-inĩ ũcio marĩ hamwe na mũtumia wake na mũriũ. Watu wa press mpo. Seneta wa Busia Amos Sitswila Wako arĩ na hinya wa gũkenga akĩgeria gwĩtetera. Ndirĩ na ũndũ wa kũhitha, nĩ ndungatĩte bũrũri wega ta mũnene wa watho, ta seneta na iturwa ingĩ nyingĩ. Macoke manjĩke ũũ. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere watho ta ũyũ ũrarehwo mũromo-inĩ wa Wako. Mĩaka 10 mĩthiru arĩ mũnene wa watho no wagiririo gũtonya Amerika nĩ ũndũ wa ciĩko cia ungumania, no rĩu aroiga atĩ bũrũri ũyũ ũmũgathĩkagĩra thitango ũtahotaga gũithĩrania na citarĩ na mũthingi. This therefore leads me to demand that if indeed the United States of America. Ũyũ nĩ ũndũ ũratũma njuge atĩ angĩkorwo Amerika nĩ mũrata witũ mbara-inĩ ya ungumania, nĩ mandehere na matemanie kĩng'ang'a-inĩ a Kenya mamenye ũira ũrĩa ũranguruhania na ungumania. The full particulars of the allegations of corruption against me. Macira ma Anglo Leasing na Goldenberg nĩmo matũmĩte Wako atacũkĩrwo ikinya rĩrĩ, riboti cia ũthuthuria ikĩonania atĩ arĩ gatagatĩ-inĩ ka ngayano iria ciatũmire bũrũri wa Kenya ũte makĩria ma ciringi birioni 100, no na gũtuĩka mũtumia wake Flora Ngaira na mũriũ Julius Wako matirĩ manyitithanio na ungumania ũyũ, magathĩkĩirwo mũkana ũyũ tandũ arĩa magunĩkire ĩmwe kwa ĩmwe na ciĩko cia ungumania wa mũnene wa mũciĩ wao. And my wife and son. Mũtumia wakwa, mwanake wakwa na andũ othe a bamĩrĩ yakwa matiagĩrĩire kũherithio nĩ mehia makwa. Ndigwĩtua Jesu ngue nĩ ũndũ wa mehia mene. Ndĩ Amos Wako, ndwĩrwo mehia makwa. Amos Wako, punish me for my sins. Now you people come from newspapers which have given headlines and so on. Let me also get equal space, that headlines and so on. And then it changed the picture to the smiling Attorney General. Wako agĩkĩra gothio wa ũcamba na kũrĩa Amerika ĩmũtemanĩrie ndemwa kwa ndemwa ũira ũrĩa ĩnaguo igũrũ rĩake. Itua rĩa Washington nĩrĩthingithĩtie Nairobi, maabitha nene thirikari-inĩ, ateti na onjoria megatũ makĩrĩgĩrĩrwo gũtacũkĩrio makinya o ta maya, na rĩu maitho mothe marongoreirio President Uhuru Kenyatta, mũnini wake William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kuona kana nĩ mekwamba mathagu ma kũgitĩra arunao matũngio iherithia ta rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.